ye murutire wa wira wa thirikari ya Kenya Kwanza. Minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki kuga thirikari ne hotorete kuhurana na ito iria ikoretwo igitafania tharikira mahinda kwa mahinda kaunti-ini ya Lamu. Shira wa kuregana na watho wa kigina wa mwaka wa 2023 uria wahanditwo igoti-ini ni Senator wa Busia Okia umtata kwambĩrĩria guthikĩrĩrio umuthi. Gũkũ gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa waki wa nyũmba gĩkĩũmba mũthingi wa cira ũyũ. Wakui hura thimũ 0726 95 95 29 ũnjarĩrie niĩ njokwo nĩ thayũ. Na mutumia ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Kameme mwena wa mathio ya Murang'a gũtũra na maithori mĩaka 8 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa mwariwe orire na ndarĩ amenyekana kũrĩa athire. Hatakiri undu tangaja no tugwiko tugikunengereria riboti imwe cia maundu maria makireketie kuhinga kana kuringana na uria mwaka ucio gikoretwo ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri. Tuli na Nyambura wa Mosha ari muthathauri na njira ya ciiko tuingira thiini wa Mutamburuko wa Mohoro. Gicunji kia 49 hari igana kia a Kenya maugite bururi ni urathie na njira iria yagireire ukiringithanio na gicunji kia 36 hari igana kia a Kenya aria marauga bururi nduratwarithio na mbere na njira iria yagireire. O ni kuringana na riboti iria irekereirio ni kambuni ya uthuthuria ya Tifa iria ninge yonanitie ati thirikari ya Kenya Kwanza ihotete kana ni ihotete kuhingia o gicunji kia 38 gia ciraniro ciayo cia hindi ya githurano. Umuthi ariguo thirikari ya President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua irani na mwaka umwe kuma maiyukia wathani. Uthuthuria wa gikundi gia Tifa uria watafanirio gatagati ga tariki 8 na tariki 10 mweri uyu wonanitie ati gicunji kinene kia Kenya mari na mwihoko na uria thirikari ikoretwo igitwarithia bururi. Kuona gicunji kia 49 hari igana kia Kenya maugite bururi ni uratwarithio na mbere na njira iria yagireire. Riri gicunji kia 36 hari igana kia Kenya maugite bururi twarithio na mbere na njira iria yagireire. Uthuthuria uyu wonanitie mogaruruku hari mirugamo ya Kenya igiuruti wira wa thirikari. Kuona ihinda-ini ria mieri 3 gicunji kia Kenya aria maugite bururi ni uratwarithio na mbere wega mongererekete kuma gicunji kia 25 hari igana nginya gicunji kia 49 hari igana riri aria maugite bururi nduratwarithio na mbere wega manyihite kuma gicunji kia 56 hari igana nginya gicunji kia 36 hari igana kia Kenya. Uthuthuria ningi ni urarongoreirie gukurana kana Kenya ni mararirikana kihiri gia ciaraniro iria President William Ruto ameriire hindi ya kambini cia githurano kuria kugoithia ngarama ya muturire kuma kwa mbere na gicunji kia 47 hari igana gukarumirirwo ni guteithiriria onjoria nini na gicunji kia 29 hari igana guthondeka mieke ya mawira na gicunji kia 18 hari igana undu umwe na kugoithia ngarama ya mathomo na gicunji gia 9 hari igana. Hari ciaraniro ici ciothe ya Kenya maugite thirikari ndiri irahota kuhingia gicunji kia 38 gia ciaraniro ciayo. Gicunji kia 52 hari igana kia Kenya maugite thirikari ndiri undu ikite niguo kunyihia ngarama ya muturire. 36 hari igana makauga ndihotete kunyitirira onjoria nini. 58 hari igana makauga thirikari ndihotete guthondeka mieke ya mawira. Riri 48 hari igana maugite thirikari ndihotete kunyitirira arimi na bataraitha ya raithi. Uthuthuria utafanitio riri thirikari ya Kenya Kwanza ninite mwaka umwe kuma yaiyukia wathani wa bururi. Ngirivotera Kameme TV njitagwo Mohoro wagunya. Na tukwamba guikara hau hari mamwe ma maundu maria makihanikite thiini wa ihinda ria mwaka umwe na ni ati gikundi gia gutetera ihoto cia mundu KHCR kana KHRC unyitanĩri-inĩ na ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciũkĩrĩire thirikari ya President William Ruto nĩ kĩrĩa ciugĩte ndĩhingĩtie ciĩranĩro ciayo
iria yereire muingi bururi kana muingi wa bururi ari riu mwaka umwe kuma riria maingirire wathani-ini. Ikundi ici ningi no cimenereirie thirikari kumana na moritu maria mathiete na mbere na kugumira muingi, mamwe mamo ari ni kuongererwo kwa magoti, wagarari wa ihoto cia mundu oro undu umwe na kuremwo ni kuhitana na ungumania, kuona mamwe ma macira ni mareketie guteanirio. William Samoei Ruto Omothe ari mwaka umwe kuma riria thirikari ya Kenya Kwanza yoire wathani na kwiranira kuriukia utonga wa bururi na kuhuthiria muingi garama ya muturire. Muingi wa bururi no kugirika uragirika kumana na kuongererwo magoti undu umwe na kwambatira kwa garama ya muturire. President Ruto has adopted a notably more aggressive strategy, resorting to threats against suspects and exerting pressure on litigants to withdraw cases from the courts. Ndumiriri no erekereirio ni gikundi gitari gia githirikari KHRC unyitaniri-ini na ikundi tiganite itari cia githirikari kuria ciokireire president na kiria cigwetete ni arahuthira njira cia kurutira andu mikana hamwe na kumaguoyohia, kwaga kuhingia ciraniro iria ereire muingi, undu umwe na kwagarara gatiba. Despite their initial efforts to rectify past governance errors, these attempts are overshadowed by deliberate constitutional violations, empty rhetoric, abuse of human rights, and perpetuation of state demagoguery. Oho ikundi ici ni cimenereirie thirikari ni kwaga kuhitana na ungumania toria yaniriire, riu thirikari ikiirwo ni mabilioni ma mbeca, kuonona thenge wa kamiti ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC kwanirira andu 245 gukuruhanio na ungumania ni macokire kwehererio macira maria mamagumeire kwitukira wabici ya thitango cia muingi DPP, guko amwe ao makiamurwo gukorwo na wabici thirikari-ini ino. DPP then provided an implausible explanation asserting lack of evidence to pursue these cases. The regime promptly appointed some of these individuals to the government, a stark contradiction to the pledge to uphold the rule of law. Corruption therefore remains at the core of this administration's operations. Ruto ni okirirwo ni itua riake ria kuingirira wiathi wa kamiti cia gigatiba kuria tunyukithirie mahinya mamwe ma kamiti ya migunda na kumatwara wabici-ini ya ministry ya migunda. The regime has an insatiable appetite to capture political parties and independent commissions and offices, contrary to Article 250 of the Constitution. Further interfered with the appointment of the Inspector General of Police, the Director of Criminal Investigation. Ciĩgiĩ ngombo, ikundi ici nĩ ciugĩte ona thengia wa president kuga ndagũkomba mbeca bũrũri no ũgũmĩirwo nĩ thirĩ wa mũigana wa ciringi trilioni 8.7. Cost of living has burdened Kenyans, and the regime promised to implement measures to alleviate their suffering. And the regime continues to use the language of tokenism to appease hungry and angry Kenyans. Iguru rĩgiĩ kũrũmĩrĩra gatiba na ihoto cia ũmũndũ, ikundi ici nĩ ciugĩte maabitha borithi makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku, ũndũ ũmwe na kũrutĩra mĩkana amemba a ikundi ici na amwe ao makoragwo, o ũndũ ũmwe na kũguoyohia andĩki a mohoro. The utterances of the president, especially the infamous Mambo ni Matatu, is a confirmation of the regime's hand in perpetuating police and other state-sponsored brutality. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ ya Kenya maya gũkorwo ũgwati-inĩ wa gũtũngio magoti makĩria kwambĩrĩria mweri wa Mũgwanja mwaka ũkĩte, kũgĩkinyanĩra mendekithia marĩa marekereirio nĩ ministry ya kĩgĩna harĩ mwaka wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 nĩ makũhĩtũkio, kũrĩa ministry yendekithĩtie magoti merũ makĩria ya 6 nĩguo gũkinyanĩria matanya ma KRA. Mendekithia maya maheanĩtwo rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza irakũngũĩra mwaka ũmwe kuma yehĩtithio, mamwe mamo arĩ igoti rĩa gũkorwo na ngari, igoti rĩa insurance, igoti rĩa maciaro mĩgũnda-inĩ hamwe na igoti rĩa mĩthako ya arutwo mathukuru-inĩ ta gwĩthambĩra na taekwondo.
Bũrũri ũgĩkũngũagĩra mwaka ũmwe kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yahĩtithirio kuoya matamu ma wathani, rĩu thirikari ndĩronania ndariri o ciothe cia kwaũra Mũkenya mũrigo wa magoti. Ũndũ ũyũ ũkĩonanio wega nĩ mendekithia marĩa meheanĩtwo nĩ rũgonge rwa kĩgĩna harĩ ũngania wa magoti mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024, 2025 na mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Mamwe ma magoti marĩa Kenya mangĩtũngio mendekithia maya mangĩhĩmbĩrio kuma mweri wa mũgwanja mwaka ũkĩte nĩ hamwe na igoti rĩa gũkorwo na ngari rĩrĩa rĩrĩhagio Mũkenya o wothe ũrĩ na ngari, igoti rĩa insurance ũndũ ũmwe na igoti rĩa gũkinyanĩria kĩgĩna gĩa KRA rĩrĩa rĩrĩhagio nĩ KRA gĩkĩro gĩtakĩrĩte 5% rĩrĩa rĩothe KRA yaga gũkinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa yathĩrĩirwo kũngania harĩ o mwaka wa kĩgĩna. Magoti mangĩ marĩa mangĩtũngio a Kenya nĩ hamwe na igoti rĩa kũrekereria rĩera rĩa carbon harĩa ahũthĩri othe a ngari kana kĩndũ o gĩothe kĩhũthagĩra maguta ma betũrũ kana dithũrũ, igoti rĩa 5% rĩa maciaro mothe ma mĩgũnda harĩ arĩmi, ũndũ ũmwe na igoti rĩa mĩthako ĩtiganĩte ĩrĩa ĩtakoragwo igeranio-inĩ mathukuru-inĩ. Ĩmwe ya mathako marĩa marendekithĩrio gũkorwo na igoti nĩ hamwe na mũthako wa gũthambĩra, taekwondo, chess, skating ũndũ ũmwe na mĩthako ĩngĩ mathukuru-inĩ. Ũndũ ũyũ ũgekĩra nganja ũhotekeku wothe wa Kenya gũkanahũthĩrwo nĩ mũrigo wa ũrĩhi wa magoti makĩrũku, kuona ica ikuhĩ makoretwo matitikithĩtio magoti mangĩ marĩa makinyanĩirio kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa wakinyanĩirio thengia ya ũregani mũnene. Last year they collected about 2.2 trillion. This year they are projected to collect about 2.5 trillion. Kuna maguta na thitima nĩ imwe cia indo iria ciahutirio mũno nĩ nyongerera ya magoti, ũndũ ũyũ ũkĩhe iganda gĩtũmi kĩngĩ gĩa kuongerera thogora wa indo. Rĩu mũthathuri wa kĩgĩna Ruth Kenyanjui agĩtarĩria atĩ mũthia hathara ndĩtigagwo iganda-inĩ, ĩndĩ Wanjikũ nowe ũtigagwo hatĩka-inĩ. Ũtarĩ na maguta ndũrĩ na nĩ ta thakame, no nginya ũkorwo wĩna maguta ma kũreherwo material. Taxes itheri ci at 55%, nĩ kũmaanisha landing costs na taxes cigũrũ nginya kũrĩ ũrĩa maragũra. Already nĩ ĩraicĩte 1 unit at 28 shillings na previously ĩrarĩ 27 shillings. Onaruo rũhonge rwa waki nĩ rũmwe rũhonge iria itangĩtĩra mwaka ũmwe wa thirikari ya Kenya Kwanza, kuona thogora wa indo ta thimiti nĩ ũtanyĩte kuongerereka kuma na kũhĩtũkio kwa watho wa kĩgĩna, kuona igoti nĩ rĩongereirwo harĩ indo iria ithondekaga thimiti. Harĩa haro yakwa na Ruto ĩngĩũka na thirikari yake rĩ, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa ereire andũ a Laikipia rĩ matikũhinga. Nĩ atwetie mbia nake maũndũ eke atĩa, na maũndũ macio eke atĩa ayikie. Ona kũrĩ ũguo mamwe ma magoti makoneka gũkorwo mahũthĩire ya Kenya, kwa mũhiano igoti rĩa gasi ya kũruga ya LPG, igoti rĩa ũthĩi wa macani, ũndũ ũmwe na igoti rĩa ene nyũmba cia gũkomborithia rĩrĩa rĩnyihĩtio kuma gĩcunjĩ gĩa 10% nginya gĩcunjĩ gĩa 7.5%. O hĩndĩ ciothe ũndũ mwega ũgĩũka to nginya ũke wagĩrĩte, no nginya gũkorwo na karuo, na kau nĩko tũrona ta tũracaba ndagĩka ĩno, no nĩ ũtheri ũrĩho hau mbere. Thũkũmi wa kawaida no mũhaka take time ya kuona kana kũrĩ change. Nĩ tene mũno tondũ nĩ hĩndĩ magoti mambĩrĩria kũrengwo. Biũ ũguo president arauga atĩ nĩ ararũa na ungumania rĩ, tuone piu aungumania nĩ moerwo ikinya. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Na riboti yo nĩ atũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũkĩrĩ na riboti ingĩ imwe ciĩgĩmainie na mwaka ũmwe wa thirikari ya Kenya Kwanza na hamwe na riboti ingĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. This soccer season, name
Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Umako niki wago ni gukoro kinyite guku thainya ngendeaga ndangari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsi ya gukwariria ni gute gutheri nie Ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucerana kora we naguo we niki wona ni ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakarabikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukorago naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ru ake ndanguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawage cheza no no ageria we moru na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro tũmũrĩke oro riboti ĩngĩ kuruhainie na maũndũ megiĩ mwaka mũgima wa President William Ruto wathaninĩ ona thengia wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo yereirwo ciĩranĩro kĩheri nĩ thirikari ya President William Ruto rĩrĩa oyaga wathani mweri wa kenda mwaka mũhetũku. Atongoria ciama ngũrani cia arigitani maugĩte mationete mogarũrũku oro mothe ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Kũringana na kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU, thirikari ĩrĩ na itemi rĩnene harĩ gũkinyanĩria ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũhingia ciĩranĩro iria nĩ hamwe na kuongerera ndawa cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ hamwe na kuongerera namba ya arigitani. Wagi wa dawa, unyihu wa namba ya maabitha a kuheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ hamwe na wagi wa imwe cia macini cia gũtangĩkĩra arwaru nĩ mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire nyingĩ cia thibitarĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũmwe mũhetũku thirikari ya President Ndagĩtarĩ William Ruto yeranĩire sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhũrwo njeki na njĩra itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Maũndũ macio 13 hatirĩ ũndũ ũna ũmwe mũhingie. So we cannot think about building economy when we have dysfunctional healthcare, both public and private, because it means that the little people have will all be going to care that they can't afford. Ona gũkĩrĩ ũguo mwaka ũmwe thutha ũcio arigitani maugĩte gũtirĩ mogarũrũku monete megemaine na ciĩranĩro iria merĩirwo nĩ thirikari magĩkinyĩrĩria atĩ arwaru makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka kumana na kwaga motungata makinyanĩru. Nĩkĩo rĩrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ya thirikari wetagĩrĩra mathaa maingĩ mũno nĩgetha woneke. No na rĩrĩa ũrathiĩ kuoneka rĩ mũndũ ũcio ndagĩkũrora wega tondũ already nĩ anogire onete andũ aingĩ mũno. Hospital, there is no reagents for you to get diagnosis or for the lab to work. You must be told to go do the lab work outside and come back with the results.
Or sometimes then you get the result, then you're being told to go to the pharmacy. There is no drugs in the pharmacy, they are out of stock. Mamwe ma maundu maria maiguithanirio gatagati-ini ga thirikari na sekta ya ugima wa mwiri ni wandikani wa arigitani matanyihiire 20,000, nyongerera ya mishara, muikariri giti kiama-ini kia arigitani gikiro-ini gia clinical officers Peterson Wachira akiuga wagi wa arigitani aiganu thibitari-ini ukoretwo ugicungiriria arwaru kuhuthira mathaa maingi riria mathie kumatha motungata. Wanasema wanaajiri wale ambao tunaita community health promoters 100,000, lakini hawatujue si mahususi sana, sio wale ambaye ni technical people. Hawa wanakuja kwa ajili ya kusaidia technical people or professionals. Gutire universal health coverage agikorwo ndukwandika andu aria magirirwo gukorwo makiheana service iyo rende heano. Arigitania ya maugite ona gutuika thirikari iri mubango-ini wa gutheria na kurunga ruhonge rwa uguri na wendia wa dawa rwa KEMSA ni hari bata oho kungethanira na gukinyukia makinya ma kiwatho kuri aria makoretwo makiungumia mbeca cia muingi ruhonge-ini ruru. You are losing a patient not because you can't manage or handle the condition, but because you don't have the drugs that can capacitate you to actually do the procedure or to help the patient, or in other cases you don't have the equipment like we were seeing in Malusi. Hamwe noguo mahinyiririe kugia na mubango mukinyaniru wa uria sekta ino ingigacirithio makiria, undu uria maugite no urigiririe mirurungano iria arigitani makoretwo magitabania mahinda kwa mahinda. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Njuguna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ mwanya, na nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ arutĩire atongoria a kĩũteti mũkana wa gũcogera rũmena kana kũguoyohia maabitha a ũgitĩri. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhĩtana na itoi kaunti-inĩ ya Lamu, Kindiki oho nĩ augĩte thirikari ndĩgũthutũkania ndũrĩrĩ kana rũrĩrĩ oro ruothe kana dini o yothe haro-inĩ ya kũhĩtana na ikundi iria ciragagia mũingĩ. Nĩ tharĩkĩra iria itoi cia Al-Shabab ikoretwo igĩtabania kĩrũmanĩrĩrio mũkana kuma kũrĩ thirikari ũkĩonekana kwaga kũmenyenyia. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ arĩa mũthenya wa Kiumia ĩrĩa yatigire maabitha a KDF na nguraro njũru thutha wa ngari yao gũkinyanga nduthũki barabara-inĩ ya Milimani gũthiĩ Baure. Igeri-inĩ rĩa gũcokia thayũ kaunti-inĩ ya Lamu, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ atabanĩtie mũcemanio na kamĩtĩ cia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ na kaunti ya Lamu. Kindiki akiuga ona thengia ya tharĩkĩra iria itoi cia Al-Shabab ikoretwo igĩtabania, maabitha a ũgitĩri nĩ mahotete gũthararia mĩbango mĩingĩ ya tharĩkĩra gũkinyanĩra. Mimi niko na imani na maafisa wetu wa kulinda usalama ambao wanafanya kazi katika sehemu zilizo na changamoto, ikiwemo wale maafisa wetu ambao wanafanya kazi katika sehemu hii ya Lamu kujaribu kulinda usalama wa wananchi wetu. Kindiki no atarĩirie mĩbango ya kũgitĩra maabitha a ũgitĩri makĩria arĩ nĩ hamwe na kũmahe matharaita ma kĩrĩu. Oho Kindiki no arutĩire mũkana atongoria a kĩũteti arĩa makoretwo magĩcogera rũmena na kũguoyohia maabitha a ũgitĩri, akĩhinyĩrĩria atongoria arĩa maratheremia rũmena kaunti-inĩ ya Lamu nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Wanasiasa wa hapa tutakosana na nyinyi. Baadhi wenu mambo ya wanasiasa kukuja kwa mikutano ya kiusalama, kuleta visanga, kuleta sarakasi, kutusi afisa wetu wa usalama ambao wengine wao wamelipa gharama ya juu zaidi ya kifo wakitulinda. Mimi sitakubali hiyo propaganda na chuki ambao wanasiasa wengine walikuwa nayo hapo jana. Wajaribu tena. Nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana tharĩkĩra kaunti-inĩ ya Lamu ciahota gũkorwo ciumanĩte na ngucanio cia mĩgũnda. Kindiki akĩĩranĩra mekũng'ethanĩra na itoi hatarĩ gũthutũkania mũingĩ na mĩthingi ya ndũrĩrĩ kana dini. Serikali iko na imani na jamii zote na dini zote katika nchi yetu na haina vita yoyote na jamii ama dini yoyote ikiwemo dini ya Kiislamu. Manake hawa wahalifu, hawa magaidi wengine wamejificha nyuma
ya dini ya Kiislamu wakijizingizia ni Waislamu. Hĩndĩ ya icera rĩake Kindiki no wahingũrire wabici nene cia gĩcigo kĩa Lamu East. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege. Itua rĩa igoti itogeru rĩgiĩ gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa ikundi cia gũtetera andũ a hũra ũmwe nĩ rĩtuthũrĩte woni ngũrani kuma kũrĩ atongoria na Kenya ikĩro ngũrani. Kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũndũire na mathako yugĩte kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũtaratara wa gũtigĩrĩra itua rĩrĩ rĩa igoti rĩtikũrutithio wĩra na ningĩ kwandĩkithia ihera rĩhiũ rĩa arĩa makũnyitĩkana magĩtwarithia na mbere maũndũ ma hũra ũmwe gũkũ Kenya. Itua rĩa igoti togeru rĩrĩa rĩrarekereirio mũthenya wa ira rĩa gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa ikundi iria cirĩtetagĩra andũ a hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ rĩtiamũkĩrĩtwo na ũhoreru na ũmũthĩ nĩ gũtabanirio mĩrũrũngano mwena wa gĩcũa-inĩ ya kũregana na itua rĩrĩ. Nayo kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũndũire na mathako yugĩte gwĩka ũrĩa wothe kwahotekeka gũtigĩrĩra itua rĩa igoti rĩtikũrutithio wĩra, na kamĩtĩ ĩno yugĩte gũkinyanĩria ũndũ ũyũ na njĩra ya gũthondeka watho ũrĩa ũgũkorwo nginya na ihera rĩa arĩa othe marĩnyitĩkanaga mĩtugo-inĩ ya hũra ũmwe. I can assure you that we are going to make what is practically possible to make sure that this kind of ruling does not see the light of day. We emphasize our recognition of a union between Adam and Eve and not Adam and Steve. Meciria o ta maya nĩ mayanĩtwo nĩ mũmbunge wa Homa Bay Peter Kaluma ũrĩa nĩwe wathire igoti-inĩ kũregana na ikundi cia hũra ũmwe gwĩtĩkĩrio na kwandĩkithio bũrũri-inĩ, akiuga nĩ agũcoka igoti-inĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 27 gĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa kĩraheana kamweneni ga kwandĩkithia ikundi ici gĩtikũrutithio wĩra ona hanini. The judgment renders sex or gender a fluid concept. The judgment also will collapse the spaces and opportunities that we have established for women after decades of hard fight. Atongoria a kĩndini matitigĩtwo na thutha kũheana maoni mao, na kwa mũhiano ahunjia a Gĩithĩramu Sheikh Mohammed Alifan na Sheikh Katatha Abu nĩ morĩtie President William Ruto aingĩrĩre ndereti-inĩ ĩno na aheane mũrũgamo wake. Ambia Rais William Ruto yeye ni Mkristo anayekwenda kanisani saa yote pamoja na deputy wake pamoja na wake zao. Tafadhali, hili ni jambo la kuharibu maadili ya taifa la Kenya. Tunataka kuwaona wabunge wajitokeze kwenye bunge, wawe ni wenye kukemea jambo kama hili, na tunawapatia mwezi huu mmoja, muwe ni wenye kuleta huu mswada kwenye bunge na iwe ni yenye kupingwa. Atumia atongoria kaunti-inĩ ya Mombasa maugĩte atĩrĩrĩ nĩ itua rĩratiga ihiko gwati-inĩ gũkorwo atĩ rĩu ona ihiko cia hũra ũmwe ciaya kwanjĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Baada ya miaka 10 tutakuwa hatuna watoto wa kike wa kuolewa, tutakuwa hatuna watoto wa kiume wa kuoa. Hebu nambieni, rais akija, halo, itakuwaje? Kenya ikĩrongoranio nao nĩ maheanĩte maoni mao megiĩ kana igoti nĩ rĩrabatie gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa ikundi ici. Kama wanyama wenyewe, dume hawezi pandia dume mwenzake, ama kuku jogoo hawezi pandia jogoo mwenzake, sisi kama binadamu mbona tu tuko na tabia kama hiyo? Hivyo tunaona itakiuka maadili yetu kama jamii, hata kama Waafrika kama jamii yetu ya Wakikuyu. Omba hiyo kitu isije ikaendelea hivyo kulingana na vile koti ilipoamua. Tunaheshimu koti, na sasa hao watu bado ni watu kama sisi, lakini hatuwezi wahukumu sisi. Being gay or being lesbian, there is nothing wrong with that in itself. The only crime that is prohibited in the penal code is the act itself. Court said from the very beginning, Honorable Kaluma's application was misadvised, was ill-conceived. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Na rũhonge rwa ngombo cia mathomo ma ngathĩ cia igũrũ HELB rũtirĩ rũrarekereria kĩgĩna o gĩothe kĩa arutwo a university arĩa maraingĩra mwaka wa mbere na arĩa maratwarithia na mbere mathomo mao. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa HELB Charles Ringera augĩte nĩ mararanĩria na ministry ya kĩgĩna gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩtinacerithĩrio. Rĩrĩ mĩhang'o ya arutwo gũikia ihoya rĩa kwamũkĩra scholarships na ngombo cia mathomo rĩratirihwo mweri ũkĩte.
Arutwo 183,719 nio maikĩtie ihoya rĩa kwamũkĩra scholarship na ngombo kuma kũrĩ rũhonge rwa HELB. 679 arĩ arutwo kuma thukuru cia TVET na arutwo 125 arĩ arutwo a university. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo gũtirihwo mweri ũkĩte. Kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩtumũrĩte ciũria cia ũrĩa university iratwarithia na mbere mĩhang'o ya o mũthenya na rĩrĩa thirikari ĩtanyĩtwo kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ arutwo. Up to now, where are we? How much money have you processed? How many students have benefited? How many? Do you have any challenge? The students who are in the universities, how long will the university have them without fee payment? How long? Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa HELB Charles Ringera, HELB ndĩrĩrarekereria kĩgĩna o gĩothe kũrĩ arutwo a mwaka wa mbere kana arĩa marathiĩ na mbere na mathomo. We are still following up with the ministry. In retrospect, they are following up with the Treasury for release of funds. As at now, we have not released any money to whether continuing students or the ones who are coming in for the first time. This validation process is what has caused the delay. However, we anticipate that once we receive all the data from all the university students, we shall be able to process. It is one touch of the machine and we'll have all the students categorized accordingly. Ona kũhanũra ũguo, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ Beatrice Nyangala augĩte university nĩ ciamũkĩrĩte kĩgĩna kĩnini kĩa mahũthĩro, akĩregana na riboti atĩ kũrĩ university ikoretwo ikĩhingĩrĩria arutwo nja nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. What they also did was to request for enhanced capitation. So normally we send like 1 month capitation for the students who are already pursuing their studies, but they requested for enhanced 3-month capitation so that they had some funds to help them keep operational while we were processing the funds for the first years. Kamĩtĩ ĩno ĩgũcemanĩtie na honge ici cierĩ kwarĩrĩria rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩtwarĩirwo bunge nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Machakos Joyce Kameme akĩenda HELB kũnyihia gĩcunjĩ kĩa marĩhi ma njoherera cia ngombo kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 4% kinyagia gĩcunjĩ kĩa 3% na kuongerera ihinda rĩrĩa arutwo mabatiĩ kwambĩrĩria kũrĩha ngombo ciao thutha wa mathomo kinyagia mĩaka 5. We are giving them time to prepare themselves. There is no job, you're trying to get your feet together. So we are looking at it. We can say, I can leave it to your prerogative. It doesn't have to be exactly 5 years, but let's look at it. Let's give them some time to form themselves. HELB yugĩte gũcenjio kwa watho ũyũ kwaya gũcũngĩrĩria hathara nene ya kĩmbeca na oho gũcerithĩria arutwo a mĩaka yũkĩte kwamũkĩra kĩgĩna kĩa mathomo. And we realize that in a year, if you drop by 1%, we'll lose about 1.8 billion. It's about 1.8 billion that we'll be able to lose. So again, Exchequer must come in and cover for that component of 1.8 billion. Handũ-inĩ ha Kameme TV, tĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Nĩ ngatho mũno Ngina wa Wadurwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rĩu twambe tũikĩrie oro rĩngĩ oro hanini nĩ tũgũcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ, ndũgathengie mũtambo. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16 mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uraget Tharaka Nithi Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, Alua Lounge, KWS, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Aterere andũ aitũ kuhereria inde muonie kuria ng'undu inoreire kunora
kodo ti koge ne go kumwena wa girigiri no raderio ne carbon horani ne Phineas Properties Wokomena project prime retwo Gilgil Breeze phase 5 ohaha we bridge oigereire farafara ya Eburu 50 by 100 uranegerario na 250,000 na waigerera deposit ya girigana ya 20 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena maina thitima na ne kundu secure woko no wake kana uhanda ikondo via terereria hatch Horathimo namba 0709504504 kana ocera wa visi haria Thika Road Kehuguro CNM Center first floor room number 16 Morumo wa kigosho nĩ cama wa karingaringa darama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thĩinĩ wa unene wake na uthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Akili akili oyone akili ena thire Ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo nĩkĩo Kameme TV tũgũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. akili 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 Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria enyera gunea geshika gugugugeshika na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. ibuku sukuru sukuru O mũthenya wa Jumamothi kwa thaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. akili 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 no hena ũndũ mwe wa thĩ. Na turagithie na mbere na mutamburuko wa mohoro hwaini wa umuthi tumulike riboti ĩngĩ haha. Igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara ya andĩkwo na andĩkani rĩrĩ igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi nĩrĩo rĩambĩte mũthingi wa cira wa kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa wambĩrĩirio gũthikĩrĩrio ũmũthĩ kũringana na seneta wa Busia Okiya Omtata na arĩa mandĩkithĩtie cira ũyũ rĩu marenda igoti rĩteanĩrie watho ũcio ũrĩ wothe kuona ihengere imwe ciaguo nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Acirithania a igoti nene Lawrence Mugambi, David Majanja na Christine Miori nĩ mambĩrĩirie gũthikĩrĩria cira wa kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ seneta wa Busia Okiya Omtata na andũ angĩ. Matongoretio nĩ Omtata na wakiri Otiende Amolo. Mawakiri arĩa mandĩkithĩtie cira ũyũ nĩ morĩtie igoti rĩteanĩrie watho ũyũ ũrĩ wothe kuona icunjĩ imwe ciaguo nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. We look forward to this court robustly examining the issues at hand without accepting the fear-mongering that you will hear from the respondents on the consequences of nullification of the act. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ kĩhengere gĩa kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara kĩrĩa kĩrarengwo andĩkwo na andĩkani nĩkĩo gĩkuĩire mbũri tatha gũkĩrĩkana nĩ mũgarũ na gatiba na ona mbunge ya Senate ndiakuruhanirio ona gũtuĩka waki wa nyũmba ũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. The fourth respondent has attempted through
an instrument which I would call a public declaration or a roadside declaration that gross pay is 1, 2, 3, 4 things. There is nowhere in the Income Tax Act that this has been properly defined. There is nowhere gross pay has been defined. That would defeat the objects of devolution. And that one would require the involvement of the Senate totally in the making of the budget. Because, my lords, as you know, that the government basically has one policy document. If it's not in the budget, it doesn't exist. So there's no way that the Senate can be a bystander in the budget making process if the objects of devolution are taken into account. Igoti nĩ rĩtarĩire igoti rĩrĩa nyũmba rĩagathĩkirwo hatarĩ watho wa kũramata kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩũnganagio kuma kũrĩ mũingĩ. In purporting to create a levy and giving jurisdiction to the cabinet secretary to administer it, the act is purporting to amend the constitution, which cannot be allowed, and it's unconstitutional to that extent. Kũringana na arĩa mandĩkithĩtie cira ũyũ, kũrutithio wĩra kwa watho ũyũ nĩ gũkwagarara ihoto cia Kenya na ũmaigĩrĩre mũrigo mũritũ wa kĩmbeca ũrĩa matangĩhota gũkuua. Under the Prison Service Act and the National Police Service Act, and that act, the Employment Act, does not apply to them. What Parliament does in the Finance Act is to bring them back to the Employment Act for the limited purpose of taxing them. It says we shall bring it, notwithstanding sections 3 to 8, we shall bring you back for the limited purpose of levying the housing levy on you, then disapply the rest. Mwena-inĩ wake wakiri Dan Manzo ũrĩa ũrũgamĩrĩire Florence Kanywa augĩte ihengere imwe cia watho ciahunguririo ndagĩka ya mũthia hatarĩ gũkuruhania mũingĩ wa bũrũri. Watho ũyũ nĩ wambĩte kũrũgamio nĩ mũcirithania wa igoti inene Mũgũre Thandi, no itua rĩake rĩgĩcoka gũteanĩrio nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko. Kiumia kĩhĩtũku igeria rĩa Mtata na andũ angĩ atatũ kũrũgamia watho ũyũ rĩngĩ nĩ rĩraringire ihiga thutha wa acirithania igoti rĩtũgĩru gũteanĩria ihoya rĩao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Aikari a itũra rĩa Togonye mũrindũko mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka ũrĩa mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ arĩa marĩ na mabataro mwanya mwanya ĩratwarithio na mbere, kuona amwe ao matikoretwo makĩandĩkithio na thengia wa gũkorwo marĩ na wathe gũkĩrĩkana atĩ matikinyanĩirie ikĩro iria irabatarania. Wabici-inĩ ya cibũ wa Togonye mũrindũko mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo magana ma andũ akũrũ arĩa marĩ na mawathe ũndũ ũmwe na ciana cia ndigwa mekinyĩtie kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa thirikari wa Inua Jamii, mĩhang'o ĩno ĩgĩcokeria ũmũthĩ thutha wa gĩthagathago gĩa kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na andũ arĩa marĩ na mawathe itũra-inĩ rĩrĩ, kũrĩ na wagagu mĩhang'o-inĩ ĩno kuona matikoretwo makĩandĩkithio gũkĩrĩkana matikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire. Tũrakiuga nĩ wega nĩ acio maratwĩra akũrũ, no nĩ magerie gũkinyĩra andũ aya angĩ nĩ magĩre ma accident magĩtinio kũgũrũ makĩgĩa mangĩ matirĩ na maitho na mũndũ akĩrwo ũcio ti wonje. Koguo nĩkĩo tũrenda matwĩre nginya ta acio na nĩgetha mabote gwĩteithia tondũ mũndũ ũtarĩ na maitho ndarĩ bandũ angĩbota gũthiĩ kwĩrĩmĩria. Gũtuĩkire nĩ andũ arĩa mate maitho angĩ arĩa maranũrwo maranĩkwa makĩanũragwo na acuti aingĩ tukoiga rĩu gũkũ kuna andũ aingĩ mũno mekwĩnuka angĩ nĩ marathi na meti angĩ matingĩbota kwĩrutĩra wĩra, tukoiga thirikari korwo no ĩbote itigekĩre condition icio tutiũka nĩ thirikari kana arĩa maroithania mekĩrĩte. Mongereire atĩ aingĩ ao gũtirĩ wĩra mangĩrutĩra kumana na wathe ũrĩa marĩ naguo. Rĩu ndeto ya kĩrigari nĩkĩ kĩracũngĩria matikandĩkithio ona thengia wa gũkorwo marĩ na wathe ũrĩa ũgwetetwo nĩ thirikari. Ona mũndũ ũtarĩ na guoko aikĩruta wĩra ũrĩkũ gũtirĩ wĩra angĩbota kwĩrutĩra, nĩkĩo tũruga thirikari ona mamaiguĩre tha ona mamoe nĩ acio ma stroke othe tondũ mangĩ nĩ mena stroke na mena twana nyũmba. Aikari aya maugĩte kiumia kĩhĩtũku mĩhang'o ĩno nĩ yathararire kumana na gwĩtio maki nĩ maabitha arĩa mandĩkithanagia na amwe ao magĩtiganĩria kwĩyandĩkithia. Last week nĩ kwarĩ na ndiri nene na nĩ kwarĩ na mabaki maingĩ, no ũmũthĩ exercise nĩ njega tondu mostly andũ aingĩ nĩ mabeanaga mbeca nĩ metagua mbeca na mbeca iria ciabeanagwo ngiri na mangĩ makabeana 500 nĩgetha mandĩko. Nĩwamenya tarĩ mũndũ atarĩ na mbeca rĩ
no menya riu ndungikiandikwo na andu amwe aria aingi na aingi ni mathire matari andike riu mihango yo muthe ni ndona ni miaga biu na thirikari no njurie mathie na mbere na kumabeaga o mbeca ici cikaumaga o mweri matigaikaragerie muno. No thutha wa MCA wa itura riri ria Murinduko Charles Nyamunyaga kuingirira mihango ino ni icokereirie riu akiuria thirikari gutwarithia mihango ino na njira njega niguo andu aria akuru na aria mari na mawathe matige gutangika. Ngiboya mibango ya kwandikithia akuru ni undu akuru maratani miaka 70 o bidi itwige continuous o bidi wakwa ni kurandikithia akuru nigetha commotion tayari ku last week itikaonekage ni undu ria twiriga kwandikithia andu kwari kindu 2015 so maundu amengi gicokagira thutha wa miaka teo 8 ni kuonania tugakoragwo na namba nene muno irenda kwandikithio binda rimwe so no tungikwa ni undu rekeka continuously o mwaka kana quarterly paia. Handu-ini ha Kameme TV kuma Togonye Murinduko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie. Reke riu tumurike riboti haha na ni ati mutumia umwe kuma itura-ini ria Kameme mwena wa mathio ya kaunti-ini ya Murang'a aturite na maithori miaka 8 kuma riria mwariwe orire na ndari amenyekana kuria athire thutha wake kunyitana na mwanake mari ndugu ari college. Jane Kareithi ararira maithori akiuga ndari ataukwo niki kiagiririe mwanake ucio ahure riboti ati muiretu uyu ni orire. Ruo rwa mwana rumenyagwo ni muciari. Maithori ma Jane wa Kareithi matari maniara maitho make miaka 8 kuma riria mwari wa Ngui anyuire kagera na mutumia uyu ndari ahomoka gwethana nake. Andu othe ni mandiganiirie kinyo na guku mucie ndiri undu nyonaga uteithio ati riu guteithio gwakwa no njoire nyeni nyendie nyone tigiti wa guthi gugucaria ndakoyo uri hari uri wa gucoka mucie mwana wako ndakwendete onacio angia mwari wa nyukwa na muru wa nyukwa ndakoyo coke mucie ni njokwo ni thayo ngakoragwo ngikena ndakwona. Ruo runene ari wa Ngui gukorwo orire ari moko-ini ma mwanake mari ndugu ari college. Mwanake uria watura henetie nyina wa Ngui ati ni arethana nake no thutha wa miaka 6 ri Jane aroka o akihithuria thiri nene ati mwanake uyu ona ndahurire riboti ceceni-ini ona imwe ya borithi. 2017 hari hindi ndamuhurire thimu ngimuria riu ri ukinyetie ha horo kucokeria gwake kiria njokeirie anjiririe ucio horo ni atigana naguo nie ndahiukiirwo na ngioya ikinya ngiambiriria ikinya guku gwitu mucie Kameme ngitumwo kirira-ini kwa CID akinjira ndari no ndu angindeithia tondu angikorwo ni maripotete ri nduri hindi ungioya OB maita meri. Hau niho nyina andikithirie riboti ceceni-ini ya borithi ya industrial area mwaka-ini wa 2021 na borithi makiambika uthuthuria nginya kundu mahugire mahuri muiritu wa wira wa nyumba uria wandikitwo ni wa Ngui no ahikite mwena wa Kabarak. Hau niho ndatururirwo ni thi ngikirira riu ngirigwo ni atia no ndina mwihoko wa Ngui ni arioneka tondu Ngai ari ogite-ini ndeherete na nionaga maithori maria ndiraga na gucaya kuria njayaga ni undu ucio mwana koguo wa Ngui hari ungikorwo ri ndakuhoya ucoke mucie ni njokwo ni thayo kuringana na mathina maria ndungite iguru riaku. Jane akarira ona makiria agitariria ati ni atunyirwo mwana wa kairitu uria mwari wa Ngui aciarite na mwanake ucio mugithi guku akiuria uria angiteithio gukinyira mwana wa mwari kuona wa Ngui ndari muracirie. Ni ndotaga ringi nake akirira agita mam ngokira ngathituka koria riu ucio mwana ni thina rakiona kana niki ngauga we Ngai noe uyu uri atari mwana ucio etagwo Saline Kwambuka. Munini wa cibo wa guku Kameme Kimenjo wa Wambugu agikira mukonde ati ni mamutumia uyu ndari agia thayo kuma riria mwari orire. Ni twitikagia na tugetikia Ngai ati no atucokerere ari muoyo na nigetha tumenye kuria we orire agithie. Koguo please Eliza Joyce wa Ngui tikira gucoka mucie. Wa Ngui hura thimu 0726 95 95
29 ujaririe nie joko ni thayo Aka inana kuma Eliza Joyce Wangui athi na ndamenyeke aringeire irio kuririku maitwe mumuciari no maithori akiuria thirikari itigirire ati mwariwe uria worire ena miaka 20 ni onekana wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ mwĩhoko witũ atĩ mũirĩtu ũcio nĩ arekĩonekana mũthia na akĩgirie maithori mami wao. Na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ũndũ wa mathako. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Finsco Africa tonyitanĩire na National Bank rĩu tũkũreheire Thika Grove Chania Phase 2 gũkũ nĩ gated community, bara nĩ njega, maĩ na thitima ciekuo na rĩo rĩera kwagĩra. 8th acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million, half an acre nĩ 10.2 million. Thogora ũyũ ũrengeirwo hua ũngĩringithania na thogora ũrĩa ũrendio gũkũ. Umĩte Blue Post bara ya Gatanga, ndagĩka 2 wĩ mũkinyu. Thimũ nĩ 0711082307. Thika Grove Chania, where serenity meets luxury. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahuko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza ũndũ ũgagi mĩthakĩte ina game 12 ĩtarĩ ĩrahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi ya mathako matiganĩte. Hii ndio ile ngumi inayokata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako, mathako mothe haha nĩho tũkũrehagira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rũgambi rũu nĩ rwa gũkũmenyithia atĩ rĩu tũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mathako, tũmenye ũrĩa nakuo maũndũ mahana thutha wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars kũhotwo ngucanio yao ya mbere mũciĩ mũthenya wa ira nĩ South Sudan. Coach wa timu ĩno nĩahoeire kana nĩahoete macambĩki ya timu ĩno kũgĩa na wetereri thutha wao kuonania mathogota mao nĩ ũndũ wa maumĩrĩra maya. Ng'ang'a wa Nyokabi nĩaranĩirie na amwe ya macambĩki
na kugeria kumurika makinya maria Harambee Stars mabatie ne gukinyukia kuma haha dhidi ya FC Porto. Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ngucanio gatagatĩ ka Harambee Stars makinyitwo ũgeni Bright Stars ya kuma bũrũri wa South Sudan rĩrĩa rĩrita rĩa gatano timu ici igĩrĩ gũcemania na the Bright Stars marakorwo makĩandĩkithia ũhotani wa mbere magĩthaka na Harambee Stars. Tito Okello Odong mapema kweli kweli. Kumana na mumerera maya coach Ajin Firat nĩ arahoire a Kenya wetereri kuona na ũhĩndĩ Kenya icokereirie gũtungata ngucanio-inĩ ciothe ciĩgemainie na FIFA na itua rĩrĩ rĩakorirwo rĩkĩgarũrwo mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ. Maybe God wants us also not to think that we are ready for everything, that we have to still work to do. We could also win, but it would not change the subject that we have done a lot of mistakes. So for me, it's only one match more to learn. It's of course painful to lose at home. Kiumia kĩhĩtũku Harambee Stars nĩmandĩkithirie ũhotani wa bao 2-1 ũgeni-inĩ magĩthaka na Qatar. Na Kenya mararĩ na mwĩhoko wa timu ĩno kwandĩkithia ũhotani wa ngucanio ĩno. Vile tulicheza kule Qatar, Doha, na leo tofauti ni kubwa. Hatuna agency, hatuna purpose ya kucheza hii game. And I think ni because tulirelax sana mentally after ile win tulipata kule Qatar. Hii team na timu yenye ilicheza Qatar ni timu mbili tofauti. Qatar pale ni ugenini wanaenda wanashinda game. Hapa nyumbani tumekuja, tumejitolea kushabikia timu wanakuja kupigwa hapa nyumbani. Tena na Sudan. Kwaga gukuruhanio kwa thaki na aria matungataga rigi-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na aria aingĩ maronaga mararĩ na ũhoti wa gwĩka wega ngucanio-inĩ ĩno ona kuo nĩ kũrakorirwo gũkĩhiũhia macambĩki kuona athaki aria mathakaga nja ya bũrũri matirĩ na ndindĩko. Coach ameita player wenye ukiona Olunga anacheza nje, Muguna anacheza nje, Akumu anacheza nje. Hawa player hawachezangi pamoja. Umeacha local player nje, umeacha player kama Wagor nje, player wa FC wote player wanacheza hapa ndani, wanajua stadium vizuri, umewaacha nje. Tuwe na more local based players katika hii team because local based players have a reason to play. But unapata most of our foreign players wana relax because after all they are already in the professional side. Kenya itanyitwo kwambia thabarĩ ya gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka wa 2026 bũrũri-inĩ wa America. Na Kenya matirĩ na mwĩhoko angĩkorwo timu ĩno ĩgakorwo ĩgĩthaka gĩthemba gĩkĩ. Tumetoka job, tukuje tuone team, we are patriotic manze, tumesikia president ametuambia tukuje tu watch game, tumekuja. Hatuwezi tu tena tu watch game tena kama watacheza hivi. Jafra na hiyo game hata kidogo. Olunga kwanza ndo amenikasirisha hata ile sana. Alituita hii game akatuambia tutokee si wote. Tumetoka job mapema tukatokea na ameenda akacheza ufalu. Unazaje uza chance kama hizo ma 1-on-1? Olunga, huwezi funga bao bwana nyumbani. Basi chezeni Qatar. Kama mnashinda Qatar, chezeni huko nje bwana. Mnatuleta hapa Kasarani, hamwezi shinda Sudan. Timu gani hii bwana? Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Timu ya bũrũri ya mũbira wa Gonya Shujaa nĩ ĩhũrĩtwo njeki ya kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1.5 nĩ kamĩtĩ ya NOC ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa RFUEA rĩrĩ marĩ meharĩrĩria-inĩ ma gũtungata ngucanio-inĩ cia gĩtaro kĩa Africa nĩguo kwĩmathĩra tigiti wa mathako ma Olympics mwaka twerekeire. Shujaa matanyĩtwo gũcemania na Nigeria ngucanio-inĩ yao ya mbere macoke magwe kĩharo na Namibia ũndũ ũmwe na Zambia itĩna-inĩ rĩa makundi. Kĩama kĩa NOC kĩrĩ na mwĩhoko timu ĩno nĩ gũkinya Paris mwaka ũkĩte rungu rwa nyabara wao mwerũ Kevin Wambua. Today we want to say thank you for this presentation that we're going to get for the Kenya Sevens Shujaa, coming to 1.5 million shillings that helps us in our journey towards the Paris Olympics 2024. The team jets out tomorrow and we have very high expectations of this team. They've been prepared really well, and this funding here would not have come at a much better time because we are ready and actually primed and ready to win in Harare. In about 2 days' time, you'll have the first shot of trying to qualify, and we are looking forward and hoping that you'll make it, as always, since 2016, that the team sport which is part of overall Team Kenya is the Kenya Rugby men, and we are wishing you all the best. Our identification of Kenya Rugby is based on performance, the structure around that performance, and the statistics which have given us.
Naguo niguo maundu makihana kuria mwena wa mathako na riboti icio ciĩgiĩ mathako nicio ciatũhingira mũtamburuko wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ na tukauga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na ona nĩ ngatho kũrĩ arĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra mũtamburuko ũyũ wa mohoro na wa gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnji, rituma na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Raria thayũ. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #Afro Monday #Social Monday. Show me a jiggle, let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Anakamna kinini kidu. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwainĩ ginyagia thinacara cia hwainĩ. Kinini kibugudu. Kamna kinini ki. Hihi no wende mwana waku ogere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagana ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi cia thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future.